Mwathani arogocwo. Ndamwithia mahinda mama mĩaraho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩega? Amen. Na ndĩ mwega nĩ no nĩ Mwathani mwega nĩ tũtũrĩtie thĩ witũ nĩ mwĩhokeku nĩ atũtũrĩtie na atũhe mahinda mangĩ ma gũcemania ona ningĩ ma gũtũma tũke na tũmũinĩre na tũmũgoce na tũkumie rĩtwa rĩake. Koguo rekei tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka nĩ tondũ we nĩ mwĩhokeku ndaragarũrũkaga. Rekei tambe tũhoe. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, nĩ wega nĩ tondũ nĩtwendete na wendo ũtahũahũaga, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ iria Mwathani ũkoretwo ũgĩtuonia twĩ ta ciana ciaku Ngai, ona tũrĩ aremi Mwathani twĩ ta bũrũri, ona ningĩ twĩ ta andũ aku Ngai, no tũiguagĩra tha na nĩ twendete. Nĩ wega Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ ona gũtũhe wendo wa gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai, twĩna ngatho Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete Mwathani na hinya wa gũka nyũmba-inĩ yaku. Tũkahoya Mwathani gũkorwo ho gwaku, gũtwarana hamwe na ithuĩ, gũthiĩ na mbere na gũtũkiria na gũtũtheria na thakame ya Jesũ, ona ũtũme magongona mothe tũkũruta Mwathani mangĩtĩkĩrĩka nĩwe. Rathima ũmwe witũ Ngai, arĩa Mwathani matarĩ na hinya maikĩrĩre hinya mwerũ Ngai, arĩa arwaru mahonie, arĩa Mwathani matarĩ na kĩrĩgĩrĩro mahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesũ, arĩa Mwathani marigua ta marigĩtwo nĩ mũtũrĩre ũrĩa ũramatindĩka, Mwathani muonie njĩra na ũmatemere njĩra Ngai mwega. Ĩtĩkĩra Mwathani gũcemania na mabataro ma andũ aku o harĩa mũndũ arĩ Ngai. Ũtwĩraga maitho maku makorwo makĩrũra thĩ yothe na gũtirĩ mũndũ ũtonaga na gũtirĩ ũndũ ũtonaga. Ũroĩtĩkĩra Mwathani gũcemania na andũ aku Ngai o harĩa mũndũ arĩ, nĩ tondũ Mwathani hĩndĩ waimĩrire Musa wamwĩrire atĩrĩrĩ, wĩ Ngai ũrĩa ũtũire atĩ you are I am. Harĩa mũndũ arĩ Mwathani wĩ hamwe nake Ngai. Cemania na mabataro ma andũ aku Ngai o harĩa mũndũ arĩ Ngai. Tukana na gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩaraho moko-inĩ maku nĩgetha Mwathani ũtũrathime na ũtũtongorie ona ũhingũre matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, nĩgetha Mwathani maũndũ mothe tũgĩka magĩgocithia rĩtwa rĩaku na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũcokia ngatho. Amen. Tũkũina nyĩmbo igĩrĩ na tũkambĩrĩria rwĩmbo rũrũ rwa kũinĩra Ngai namba 47, Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe. Andũ othe nĩ tũhoe roho wake. Rekei tũrũgame na igũrũ. Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩ tũheo roho wake. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Ngai hamwe na ithuĩ, handũ hatheru, andũ othe nĩ tũhoe, atherie ngoro citũ. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha na nĩ ekwenda tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue, nĩtwenyihia harĩ we, tũikũrũkĩrie irathimo, tũiyũrĩrĩrwo ngoro. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Reke tũine rwĩmbo rũrũ rwa kĩroho namba 310, ngwatanĩro ya hatarĩ itherũ itũ na anabii na atũmwo a Jesũ. 310 kĩroho. Ngwatanĩro ya hatarĩ itherũ itũ na anabii
nato mwa Jesu bere bere neko wateria ngoro ireruo nakweregerera atari idero ebwayo eteiro rĩrĩa wetirwo igaga gũtuĩka tarĩ wĩwĩgu wa maũndũ mathĩ wĩcirie wega mũno mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩyo ireruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo nĩrĩo turĩtie tũgĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ waria nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩyo ireruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo ũhoro wa muoyo watonya ngoro nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩyo ireruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo reke ũhoro wamo gũtongoragie gũtuĩke gĩthima kĩenjanĩirwo mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩyo ireruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwegeku. Mahinda maya nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kĩa mĩaraho handũ ha charity witũ nyina wa Ngatia tũtarĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũrĩa gũkĩhuana. Ndĩmwĩre karibuni sana. Gĩthomo gitũ twanjagĩrĩria thaa mũgwanja ĩgathiĩ thaa rĩmwe nginya thaa inyanya. Andũ angĩ nĩ makoragwo moimĩte ithomo ingĩ kana magakorwo moimĩte wĩra kana magakorwo me handũ hangĩ na koguo nĩ wega ngamũririkania mahinda ma gĩthomo kĩa Gĩkũyũ kuma thaa mũgwanja cia mathaa tũmĩtaga ma Eastern time kana New York time thaa mũgwanja tũgathiĩ nginya thaa inyanya. Tũthiĩte mũno no tũthiĩ tũkinyie thaa inyanya na kuota na tũtiendaga gũcerithia andũ mũno. Koguo ũngĩkorwo wĩna kahinda mũthenya ũngĩ please nyitanĩra hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ nĩ gũkũrathima ona gĩtũrathima. Mahinda maya nĩ ngũria tũheo rwĩmbo rũngĩ nĩ nyina wa irimũ nĩgetha tũinĩre na twarĩkia kũina rwĩmbo rũu nĩ tũkũ-invite kana tũgwĩta mũhunjia nĩgetha oka tũhe ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Nyina wa irimũ tũhe rwĩmbo rũmwe. Ni karibu sana. Tuhe rũmwe. 94 kiroho ngwihoka nĩ tũkũrũmania ithuothe ũgwati matawa manyu itũrũgama na igũrũ aya mangĩta kũrũgama. Watiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka manene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene wathani aku ĩgũka matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikare makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete arĩ nowe gũcoka. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene wathani aku ĩgũka matawa
Matawa nĩ magwatio atĩ ndagatũrekereria twaga kũgĩa na nganja. Hallelujah. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ thengio nĩ kũmuona ona nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkana nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na tũigue ũrĩa Mwathani aratwĩra rũcinĩ rũrũ kwa ũmũthĩ. Nĩ tũrĩ na kiugo twathomaga kiumia na ndeto icio nocio ndĩrathiĩ nacio na mbere, na nĩ twaririe ũhoro wa maũndũ matiganĩte na tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa atĩ tũingĩhĩrwo nĩ ũkũrani, nĩ ũmenyo na ũkũrani ona ũgĩ, ũmenyo na ũkũrani. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa twagĩa na ũmenyo na ũgĩ na ũkũrani, nĩ tũrathomire ciugo na tũkĩigua atĩ ũgĩ nĩ ũtũmaga Ngai nĩwe ũheanaga ũgĩ ona akaheana ũkũrani ona ũmenyo. Na tũgĩthiĩ na mbere tũkĩaria ũhoro wa ũgĩ wa kawaida, tũkĩona atĩ ona Musa rĩrĩa he ũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai ta ũrĩa wahetwo andũ a gwaka. Rĩrĩa Musa erirwo andũ acio arĩa maturaga indo ciao mathiĩ maheo mabundi, Ngai akĩona mabundi nĩ magĩrĩirwo mathiĩ maheo wĩra nĩ Musa, na Ngai endaga andũ acio macagũrwo, mathwo ũrĩa megũtuma nguo ya gwĩkĩragwo nĩ Harũni na ciana ciake. Tũkĩona mawĩra marĩa tũrutaga na moko maitũ Ngai no amahũthĩre. Tũgĩcoka tũkĩona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ma ndũire na ndigwĩciria kana nĩ twakinyire hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamweli thĩinĩ wa Thamweli wa mbere 20:14, kiugo kĩa Ngai gĩkaheana ũhoro wa mũtumia, na ngwĩciria kiugo kĩu ũmũthĩ nĩkĩo tũkwambĩrĩria nakĩo, onakorwo ndirikana nĩ ndaririe ndeto icio kana ndiaririe, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩna mathaa manyinyi nĩ gĩkoragwo rĩngĩ ndinahota kũheana ndeto ciothe iria ngũheanĩte kĩroko. No tũngĩthoma tũthome haha. Nĩ ngũmwĩra nĩ hana ndagĩka 1:14. Okay, nĩ wahota gũkora ndinandĩka kana nĩ wa mbere kana nĩ wa kerĩ, nĩkĩo mũrona ngĩrora ndikae kwandĩka ndeto iria itarĩ na gĩtũmi, ndikae kwaria iria itauma cio. Anyway,
ciugo icio rĩ nĩ ngũcoka ndĩmwĩre nĩ ha ndeto icio ngwendaga tũthome tondũ nĩ ndeto tũĩ ithuothe. Mahinda marĩa Daudi marĩa athanaga nĩ arĩ na mũndũ wetagwo Joabu. Ngwĩciria nĩho tatiga nyone wa kerĩ 20 kuma 10. Nake Shiba agĩgĩthiĩ akĩgera mabũrũri mothe ma mĩhĩrĩga ya Isiraeli o nginya Abeli, agĩthiĩ Bethi Maka, ona bũrũri wothe wa Beli. Nao andũ acio othe magĩkorwo macokanĩrĩire hamwe makĩrũmĩrĩra nao a Joabu magĩthiĩ. Kiugo kĩrĩa ndĩracaria nĩkĩo itarakĩona haha. Nake Joabu agĩcoka akiuga atĩrĩ, ndĩroraga nĩho no reke tũthome kiugo kĩrĩa ndĩrenda mũno. He kiugo thĩinĩ wa kamũhari ga 19. Niĩ rĩ ndĩna andũ arĩa mendete kũgĩe thayũ, ona wa arĩa ehokeku thĩinĩ wa Isiraeli. Nowe rĩ ũcarĩtie kũnina itũũra rĩrĩ rĩ nyina wa andũ othe thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩkĩ gĩgũtũma wende kũmeria igai na kũmeria ũgai wa Jehova ũnine biũ? Nake Joabu agĩcokia akiuga atĩrĩ, ndiroraga gwĩka ũndũ ũyũ ta ũcio ona hanini, wa atĩ nyende kũmerania na kũninana. Ũhoro ndũtariĩ ũguo, no nĩ mũndũ ũmwe wa bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu wĩtagwo Shiba mũrũ wa Bikiri, wambararĩtie guoko gwake okĩrĩre mũthamaki witũ Daudi, mũneane arĩ owe wiki, na niĩ nĩngwehera nyume itũũra-inĩ rĩrĩ rĩanyu. Nake mũndũ wa nja ũcio agĩkĩra Joabu atĩrĩ, nĩ ũgũikĩrio mũtwe wake na kũu mbarĩ ĩyo ya rũthingo. Hĩndĩ ĩyo mũndũ wa nja ũcio agĩgĩthiĩ harĩ andũ akĩaria nao na ũũgĩ, nao magĩgĩtinia Shiba ũcio wa Bikiri mũtwe, makĩũikĩria Joabu na kũu mbarĩ ĩyo ĩngĩ ya nja. Nake Joabu akĩhuhithia coro, nao andũ makĩharagania makiuma itũũra-inĩ rĩu, nao othe mũndũ o mũndũ agĩthiĩ hema-inĩ yake. Nake Joabu agĩgĩcoka Jerusalemu he mũthamaki. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Baba, nĩ twahoya ũthiĩ na mbere gũtwarĩria ona ndeto ici tũraria ũhoro wa kũgĩa na ũũgĩ na ũkũrani na ũmenyo. Mwathani, nĩ twagũthaitha ũtaũrĩre ciugo ciaku Ngai. Ngumo na ũgooci mũthamaki irogũcokerera, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mũtumia ũyũ tũraigua ũhoro wake, arerwo nĩ mũtumia warĩ na ũũgĩ wa kũhũthĩra ũũgĩ wa ũndũire. Na rĩrĩa onire Joabu atĩ nĩ arenda kũnina itũũra igima nĩ ũndũ wa mũndũ wetagwo Shiba, na mahinda marĩa athire kũninana, mũndũ ũcio mũtumia amwĩrire atĩ ũngĩũka atĩa kũnina itũũra rĩrĩ rĩhana tarĩ rĩo nyina wa Isiraeli. Nake akiuga, niĩ ndirenda kũnina, no ndĩrenda mũndũ ũyũ ũmwe tu mũneanĩre. Mũtumia ũcio akiuga, eterera, nĩ tũgũgũikĩria kĩongo. Mũtumia ũcio na ũmĩrĩru mũingĩ mũno agĩthiĩ agĩkora andũ na akĩmarĩria na akĩmaiguithia ena ũũgĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga ena ũũgĩ. Akĩmarĩria na magĩtinia kĩongo gĩa Shiba na magĩikĩria mũndũ ũgwĩtwo Joabu, na akĩhonokia andũ a Isiraeli. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũũgĩ ũrĩa tũrendwo tũgĩe naguo nĩ Ngai rĩ, nĩ ũũgĩ ũngĩhũthĩka nginya kũhonokia andũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũũgĩ Ngai angĩtũhũthĩra naguo na nĩgetha ahonokie andũ aingĩ. Na ũũgĩ ũrĩa Ngai arenda twĩcirie ũhoro waguo, tondũ ndĩrathiĩ ũguo tondũ nĩ twarĩtie maũndũ maya mangĩ kiumia kĩu kĩrathirire. Ũũgĩ naguo ũngĩ atĩ wa gũkorwo no ũhote gwĩka maũndũ na njĩra ya ũhĩgĩrĩru. Andũ arĩa ogĩ kana mohĩgĩrĩire atĩ no mahote gũtua matua
na mundu uria kwaragia horo wake wonanagia horo wa gutua matua ni mundu ta Sulaimani mahinda maria atumia eri mokire makiuga mundu mutumia makiuga mwana ni wakwa ni wakwa mutumia uria woragite mwana ri na uyu ungiri ndungiamamenyire ni uriku no Sulaimani agikorwo ena ugi muingi muno wa kuma kwi Ngai ati ugi uyu ni ahotire gutuithania cira ucio na njira ya ugi ucio munene muno ndathire kuhoya niguo gwiraga andu kiroko ndaugire reke nyambe thie ngaciria uria nigoka kumwira rucio ari na ugi wa Ngai na akira mutumio akiuga ni gutuithania cira uyu mwana ucio ni arehwo githe mutirenda mwana uyu inyueri ngumutimia na gatagati ni atinio na gatagati o mundu akuwe kienyu gicere giake mutumia uria tari mwene mwana akiuga ni kabatinitio niba mundu uga tondu ndari na ruo rwa mwana no mwene mwana akiuga sadaka ai kumutinia ndukamurage munengere kabanyonage mwana uyu aturite muoyo na ndakae kuragwo mundu gwitwo Sulaimani akiuga ucio niwe nyina wa mwana munengerei ugi wa gutuithania maundu Ngai no atuheage ugi wa gutuithania maundu na nikio rona na Sulaimani mahinda maria ugi uyu waheirwo ni Ngai ona nginya ithe wake Daudi agikua kwari na maundu meri endaga mundu gwitwo Joabu ni oragire mundu utari na mehia wetagwo Abna na mundu uyu okite nari mwena wa Daudi na ndari na uru no tondu ni oragite muru wa nyina na Joabu ri Joabu okaga kwirihiria na Joabu okire aigwa ima hau akirakara muno na akimukinyira akimandenda kwaraniria nawe na njira ya wara agithesa muthuri ucio na akimuraga no horo ucio no waturire Daudi muno no Daudi agikira tondu angiakimura akira murwe ni oi murwe ni ari na ugi ndukanareke ngui ciake cikuruke kwa ngoma na thayo ogwa githiria mundu thayo ndukanareke ikuruke na thayo na family yo yoragiirwo mundu wao ukamaririkana ucio ugi uri wa kuhota gwika maundu na kuhingia wendi wa Ngai ogwo niguo Ngai aroiga thini wa ibuku ya wa Efeso 3 na muhari wa 19 ndeto iria tuonaga cia mbere na gwiciria reke tuthome tondu ringi na ringi gikuyu ni gikwaga kuga uria githungu kiroiga kana ni tondu nikio gitu gwiciria ni tumenyaga na ihenya kana ni tuiguaga na ihenya thini wa Efeso 3 na muhari wa 19 kio kia Ngai kirauga atiriri na mumenye wega o wendani ucio ukirite kumenya guothe nigetha muyurio uyuru wothe wa Ngai arenda atiriri hena uyuru wa kuyurio wa Ngai uria wina umenyo Iwa turaria horo wa umenyo tondu ndeto iria turaria kiongo kia ndeto iria turaria ri ni ugi ukurani na umenyo riu ri umenyo ria turerwo horo waguo ri turerwo uhoro wa ukurani na kwina umenyo wi maita mana ma umenyo wa mbere ri ni kwamba kumenya hena level ya kumenya Ngai na kiugo kiria kirekirwo au ati kumenya ni kuga atia ni kuri na no tiganu wa mundu kuigwa uhoro wa Ngai ni njui uhoro ni ndanaigwa uhoro wa Ngai ni ndanaigwa Ngai ucio akirwo uhoro wake no ni kuri kumenya Ngai we mwenyewe we mukamenyana na Ngai we mwenyewe na uguo niguo menyo uria Ngai arenda tumenye wa kumumenya ni undu wa menya Ngai we mwenyewe ri ni urimenyaga uria aragia na kumumenya kuu na Kigiriki ni kiugo gitagwo ginosko kiugo kiu nikio kirauga ati ni kumenya ati uguurio umenyo uria winaguo ni uguurio uraguuririo ni Mwathani ukamenya Mwathani Jesu ukamenya ithe no ukamenya uria mwitainwo nao andu aingi ni twanaigua Ngai akirwo horo wake uria ekaga maundu maria ekaga na nitaguo mutumia uria woimire Ethiopia oigire ati kuigua ni ndanaigua
uhoro wa no ri ndeyonera na maitho mwathani arogocwo riria kwina utiganu wa kuigua andu makiaria kwina utiganu wa kwirwo ukamenya undu to ni waiguite no ni kuri no utiganu wa kwimenyera we maundu macio ukemenyera Ngai ucio noguo niguo Ngai arenda tumumenye nigetha tugie na ukurani na tuhote gwika maundu maria Ngai arenda naguo ugi uyu ri kana umenyo uyu ri ndungihota kuheanwo kana ndungioneka mabuku-ini maria mathomagwo nduri thukuru ungithio gathomithio uhoro wa ugi uyu uheanagwo ni Ngai na ni roho wa Ngai utuhotithagia kiugo thiini wa Korinitho wa mbere 2:11 ri kiugaga atiriri ati roho wa Ngai nio gutwiria maundu mothe kwoguo ri maundu mothe ona maria mangikorwo makiario ri roho wa Ngai nio gutwiria maundu macio na kwoguo ndukaria maundu na kuhahatiria na nikio kiugo kia Ngai ona maandiko maria mothe manandikwo kana mabuku mothe manandikwo ni andu gutire kiugo gitura kirumirire ndeto cia Ngai kana uria kiambirie kuga o mbere ta kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai uria kioigaga iyo noguo kiroiga umuthi uria kioigaga na guka noguo kiroiga umuthi gitingigaruruka mwathani arogocwo ni kuri naguo umenyo ungi na kigiriki uretwo ido na ni EIDO uria uroiga ni riri kumumenya Ngai hatari na nganja ni undu wamenya njiraga ungira andu horo wa undu uyu tari na nganja ri ni undu wikitwo wihoka na undu umenyete ati ona ungitwaro igoti ni ukoiga meyo ni uwi kwoguo nake Ngai arenda ati tumumenye umenyo uyu naguo menyo wa kumumenya hatari na nganja ri ndumenyekaga na undu wa mwiri na thakame uyu ri niguo igogirwo ni divine ni kuguuririo ni Ngai umenyo uyu ukamenya Ngai na ukamenya wamenya ni Ngai waritie ri ndungithio kiuragia andu kana ni ugwiciria ni Ngai unjirite ni ugwiciria ni Ngai ugaga o ni ugwiciria kana ni ugwiciria uyu gathio giethaga atiriri my information na niho ngugaga ati andu mathia nginya makiuragia andu atiriri riu ri we ni ukuigua tari Ngai urenda njike uguo ni tondu riu ha urerwo Ngai akuguuriria ndungithio gicaragia maugi macio mangi mothe ndungithio gicaragia kana ni Ngai uraria tondu maundu mau ni angikorwo ni Ngai ukuguuriirie naguo uhoro ucio ri uhoro wa guurio ucio ri uthiaga level iria Ngai thiini waku angienda gukuguuriria na niguo ugi uria uheanagwo ni Ngai ona ugatuma andu mahonoke tondu ona we ungiurio ni mundu ati ugi uria wekirire thiini waku nigetha uge ni ukuhonoka ri wari uriku ugi ucio nduguuragio ni mundu ugi ucio guuragio ni Ngai we mwenyewe na nikio ni gwitwo kuria twitagwo na guthurwo kuria tuthuragwo ri ona mundu gutiri ungihota kwiheana uhoro ucio ndungihota kuumenya niki undu kiriku giekikire gutiri handu hathingithire agithingitha na iguru ukiigua agana ni ndahonoka handu hau ni hathingitha kana kwi mundu hende wahonokire wathingithire no igwire ukigena githingithia na ndubaki ni undu utangihota kumenya no guuranagirio no roho wa Ngai mwathani arogocwo gutire mundu ungimenya na ni kuri no guurio ungi waguo uretwo epignosis ucio naguo ri ni umenyo wa kumenya ma ya Ngai ucio uwi umenye ma na niguo gwiraga andu a rucini atiriri nikio kiugo kia Ngai kiroiga ati tukioha indo matharaita ma Ngai ma mbara ri maria mandikitwo thiini wa Efeso 6 ri turerwa atiriri ati wa mbere ni musibi wa uhoro wa ma tondu musibi wa uhoro wa ma ri niho indo ciothe icuragio indo icio ingi cia mbara ciothe inyitagirirwo ni musibi na niguaga atiriri mundu angikorwo ndangihota kwaria ma mundu ucio ndari hindi agwo ni gukuhenia ati ni muhonoku tondu aiko nginya urahenania life ni hari undu mwenjiraga andu mundu wothe uhenanagia no aiye na mundu wothe uiyaga no uragane kwoguo mundu ucio wa kuhenania ri tumaheni tu mundu arahenania ri tutikoragwo turi na Ngai thiini watuo na nikio twagwo ni kumenya mundu tocio tukamumenya na tukamenya ati mere turerwo tuyohe musibi na meyo niwe nyitirire maundu maya mangi mothe kwoguo ingikorwo ndire na meyo ri ona maundu maya mangi ndire namo matingiona gwa kwinyitirira
na nikio musibi wikiritwo hau wi wa mbere tondu ucio niguo ndura munyinyi muno uhoro wa mundu kwaria uhoro wa ma uhoro wa kumenya Ngai uyu uhoro wa kumenya Ngai wa kuguririo ni Ngai ri undu ucio ri ni wendaga we kana ni uhoro ngi wa uguragirio waguririo ni Ngai meo ri gutiri mundu ngikwira ndeto icio nduraguririo kana ti cio ciama na handu au niho henda gwatiriri me waguririo ni Ngai tondu ni Ngai wi thiini waku na ni uraguria ri no uhote nginya kwariria mundu ngi uhoro wa meo na niyo mwathani iyo ni meria we umenyete ati ni yama na ndengenyenyeka Ngai ni ari kuhuthagira we kuguria ma ya kiugo giake nayo tumemenyaga na undu wa kiugo kia Ngai kiria kiri thiini wa mundu mahinda maria igwira andu ira ndirathire kunywa maguta haria Psalms ndathi kunywa maguta hari haroka mutumia arari mbere yakwa raini ino na ni ndiraini ino arathi haria pampu-ini ya maguta no na ni ri ndirathi mwena uyu ungi arakora atiriri bombo iria gwiciragia ne gwikira maguta ri yuma thuku koguo no etereire ucio wi mbere yake nigetha arikie here atanathie kuingira ho ri mutumia ungi arari hakuhi kumugutha agiuka kumuhita na mbere kuingira hau marabaniriria kunegenania no ndiranoti mutumia uyu wi thutha ri hena kindu kiohoreri enakio no uri ungi amuthogothire aririe ni ndiraigua atiriri haha riu uyu mutumia arenda ekindu arenda guthukia thiini wa mutumia uyu ndirauma ngari ndirathi oho ndiramwira reke nguthaithe ndugetikire ngomaiye thayu waku ndukae gwitikira miario ria irario ni uyu igutunye kiria gi thiini waku mutumia ciraroria anjira woi thengio muno ni wega muno na ni ndarikio ndiracoka ngari na ndiramwira ndukarie kiugo kingi reke arikie gwikira maguta kweherere ndukae kwaria Ngai arahuthira na ugi uria ahete wa menyo na ugi ucio umaga na kumenya maandiko ma Ngai na kumenya kiugo kia Ngai kiugite atia na uria Ngai aragia na uria kungigia na mugiginyano nigetha ngomathukie kiria we nakio koguo Ngai aranyonia atiriri ati no muhaka jarie ndiraima ndimoi ni Americans no ndimoi no ndiraigua kuri kiugo ingiariria mutumia ucio nima ni wahitirio no ana ni ngoma yahiuka ta mutego tondu he kindu arenda kuiya thiini waku mwathani arogocwo ndimoi na ndire ndamona no Ngai arahuthira au guthie gwika uguo ingiraregire njuge kendigane na ureke marue ni ingiragire kuonania wega uria Ngai ekwendaga mutumia ucio amenye na kiria kiratumire akene muno na njire thengio muno ri ndioi no he kiria Ngai aramuteithirie kwaga guthukia mwathani arogocwo koguo no nginya tumenye ati ithui ni turiheagwo umenyo ucio wa kumenya maundu uria marathie na maundu macio magakurehera kumenya maundu mau meguthiaga ri you understand kana ukamamenya wega hatari nganja kiria giguthiaga na mbere naguo umenyo uyu ri ukaga na undu wa guthoma kiugo kia Ngai na gwiciria kiugo kia Ngai na example ya guo ri ni ndeto ici twaigua ino Ginosco iria rauga ati ni kuguorio uguuragirio ni Ngai na guorio cio ri uikiragwo thiini waku ni roho mutheru gutire mundu ungihota gugwikira ona ndungithoma nduthomagwo mabuku-ini wikiragwo ni roho wa Ngai na riria wina umenyo ta ucio ri riria wathoma kiugo kia Ngai ri roho wa Ngai ucio uwi kiria Ngai endaga kana ucio uwi roho wa Ngai akarehera ngoro yaku umenyo ukahota kumenya maundu ona matamenyagwo ni andu aria angi ona mundu ahota gukuria atiri ucio naguo wa umenyera no ni tondu ugithoma kiugo kia Ngai akuguuriirie kaundu oro kamwe tu kana kiugo oro kimwe tu kiahota gutuma uthie na mbere na wacoka gwika kuhotithio ni roho wa Ngai kwaria ndeto igutuma Ngai aheo gitio amen
ndeto igotuma Ngai aheo gitio, ndeto igotuma ona andu maguthikiriria makaigua atiriri ndeto icio uwa na nimokuririkana ona Jesu akiaria Jesu mahinda maria ario munyinya thire thunagogi ri oya kirikaniro ri kiukia Ngai kiugaga ati athomire ibuku ria Isaya na athoma ri akithoma agicoka kiuga atiriri uhoro ucio ni wahinga Jesu athia ng'eng'anagana ni muraririkana na mahinda maria nyina Mariamu na Juthufu mathire makimutiga mathiete Jerusalemu mbere mathutha wa thikũ ithatũ makimenya Jesu matire nake magicoka macoka mamukorire thunagogi-inĩ na maundu maria aragia ri maginya makamakia aria mamaiguaga makarigwo maundu maya ona ni mwana munyinyi ri na gathiete thukuru ri aramamenyeire ku na nikio riria twamenya twakoo twina roho wa Ngai na agatuguuriria andu ni mariuranagia uyu mutumia ri kana muthuri ri kai maundu maya aruta amenyaga atia ndeto ici amenyaga atia ndeto iria araria tondu ni ndikiru muno ri ciumite ku riu koguo no muhaka tumenyage ati maundu maria ugi Ngai arenda tugie naguo ti ugi wa kawaida ti ugi maugi maria andu makoragwo namo kuri andu ogi athi no andu acio ogi athi matire hindi mangihota kumenya kana ku understand maundu maria roho aguuranagiria toiguire thiini wa Korinitho ati roho ni amenyaga maundu ma roho na koguo ri arakuguuriria ri arakuguuriria maundu matari manduire na matari ma kawaida na riu ri hindi ya tungikorwo na ugi uyu ri uyu mwathani araheana ri uyu wa gutuma tumenyage maundu ni uyu ona ndu no magathi handu magaguciririra makarara magiguciririra kuria megucira no makirikia gucira ri roho wa Ngai ugikinya ri agakwira ndukagere hau hena mutego ukarigwo atiri makarigwo atiri onake aramenyire atia ni mutego urariho ni uri wamenya kana ukaigwa roho akwira atiriri kira ndukae kwaria no ndunamenya akwira okire niki no ni tondu roho ni ekuonaga na ni arona kiria uigeirwo na acio makoria ati nikio igwa atiriri ati Jesu mandaga kumutega akiaria no Jesu akamahota no thingu no horo wa ma koguo ri magoka gugutega we no handu ha makunyitie ri makora matire kindu makora mundu agacoka agoka na ugi ona mundu no aguthiire wira-ini na ndeto icio tondu arenda hinya arenda position yaku ri agacoka agathia akabutirwo ho agathia akabutirwo ho kana gwira andu kwi mutumia wanjiraga horo wa wira na akarakara muno tondu ni agakwambatirio hau position-ini wa kirakara muno undu uria wacokire kumumakia ni atiriri position iyo yaheanitwo ri na igituma nake maundu moru muno ri igicoka githie kinino riu ni uthire ho wiho no uikarite riu ri nawe urarehirwo na ni uraruirira riu hatire kindu riu wakora atiriri koguo Ngai agitagira mundu wake ndakae guthie wira ucio atige wira kuria andikitwo nigetha athie wira ucio ucoke wira ucio thie ukamuninithie Ngai roho wa Ngai ni akoragwo akiona mbere na nikio twetikirira ugi wa Ngai ri gutire hindi tugacoka gutuika akurwo ni wakwaga kumenya uria Ngai arenda thiini wa ibuku ria thimo ri ithatu ri thimo ithatu eragia uhoro wa ugi na makiria reke tuthome thimo ithatu na kamuhari ga ithano eroiga atiriri ihokage Jehova na ngoro yaku yothe utigage gwitirania na mbuguiro yaku we mwene mbuguiro gwiciria ni umenyo utige guthie no menyo waku we mwenyewe na utige gwitirania na uge waku wothe uria we winaguo tondu uge ucio waku urithiriro maundu-ini macio no uge wa Ngai wigire ndie kana thimu irarega kuogo ni wigire na understanding gwiciria ni mbuguiro gatagati-ini ka uge uria wothe ukugia naguo ri ugie na kumenya maundu kana gukura maundu na Ngai nake ni ari gutongoragia njira-ini ciaku ciothe
na riu nigetha Ngai uyu akorwo agitutongoria njira-ini citu ciothe ri nä kä rä a kå gä a na thä na angäkorwo ndärera Ngai andongorie ũndũ-inĩ rĩ na ũrĩa niĩ njũĩ gwĩka wa ũngai ndireka rĩ ndĩrenda ndongoria ũcio ũngĩ nĩkĩ Ngai agatigana nawe Ngai nĩ egũtũkora tũgĩka ũrĩa tũĩ nĩ kĩũngai na nĩ wakũringanĩte na maandĩko twĩke ũguo tũĩ nĩgetha ũguo tũtoĩ rĩ Ngai oke atũguũrĩrie no nginya ũkorwo ũgĩka ũrĩa ũĩ atĩ nĩ wega na nĩ ũngai nĩgetha nake Ngai oke eyonanie kũu kũngĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgĩ ũcio kana ũmenyo ũcio nĩkĩ nĩ ũhoro wa kuona maũndũ kana ũkagĩa toguo twaria ũhoro wa Suleimani ũgĩ wa na thĩinĩ wa kũmenya gũtuithania macira ũkamenya maũndũ ona mũndũ angĩkwĩra ũndũ ũgĩ ũcio ndumaga kwĩ mũndũ no umire kwĩ Ngai nĩ Ngai tu ũngĩkũhe ũgĩ ta ũcio na nĩ ũgakorwo nawe nĩ ũĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte no rĩngĩ na rĩngĩ tũtindaga tũgatwarithia maũndũ na tũtirenda kũmenya kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩa rĩu rĩ wakĩkorwo ũguo rĩ nawe ona macio ũrera Ngai akũguũrĩrie ndegũkũguũrĩria tondũ ona harĩa ũĩ ndũreka thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 rĩ kamwari ga 21 karoiga atĩrĩrĩ nĩwe ũkũranagia mahinda ona imera na ũkaruta athamaki itĩ-inĩ ciao cia ũnene ũkanenehia athamaki angĩ nĩwe wongagĩrĩra andũ arĩa ũgĩ onao arĩa akuũku ũkamongerera ũhoti wa kũmenya wega maũndũ koguo rĩ nĩ Ngai wonganagĩrĩra na ona ũkuũku wa kũmenya maũndũ rĩ nĩ Ngai ũheanaga koguo tũrendwo tũmenye atĩ maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo namo rĩ nĩ Ngai ũheanaga koguo rĩ na nĩ kuonania atĩrĩrĩ maũgĩ mamwe rĩ no nginya ũhoe na nĩkĩo kũrerwo atĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũgĩ eke atĩa ahoe ũgĩ tondũ Ngai nĩ aheaga mũndũ ũrĩa wamũhoya na mũheaga atekũhithĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119 sorry thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119 tũngĩthoma kamũhari ka 30 kamũhari ka 34 njĩkĩra mbuguĩro na kĩrĩra gĩaku nĩ ndĩrĩkĩrũmagia ĩni ndĩkĩmenyagĩrĩre na ngoro yakwa yothe koguo rĩ mwathani akũhe arauga Daudi ũrĩa aroiga nĩ atĩrĩ mwathani njĩkĩra mbuguĩro nĩ kuonania atĩrĩrĩ ũgĩ ũcio nĩ Ngai ũngĩgwĩkĩra na nĩgetha wa kũmenyaga atĩrĩrĩ tondũ ũgĩ wa maũndũ mamwe rĩ no ũmenyire ũgĩ ũkamenya atĩ handũ ha nĩ ũrona mũndũ mũkĩigua atĩ aikagia riko ta kĩhuruta ũkona mũndũ atĩrĩ maũndũ marĩa mũndũ areka ona ũkaigua mũndũ morania atĩ rĩu areciragia atĩ agĩka ũguo no nĩ tondũ mũndũ ũcio ndarĩ nĩ agĩte mbuguĩro ya ona ya maũndũ marĩa Ngai aheanaga ũkona mũndũ eikirie riko ta kĩhuruta ndaramenya ũrĩa areka no Ngai we nĩ arĩkũheaga mwathani arogocwo wakorwo ũkĩenda gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire mwathani nĩ arĩonaga atĩ hau ũrathiĩ kwĩikia riko na tondũ nake agũkania nĩ ũiguaga rĩ nĩ ũrĩ mbuguĩro nĩ ũraigua rĩ mwathani agakũhe ũgĩ wa kũepukana na maũndũ macio mangĩ moru mothe ũmenyo ũcio rĩ nĩguo ũrehanagĩra ũgĩ nĩguo mũndũ ũgwĩtwo mwandĩki wa Thaburi aroiga atĩ kũmenya kũu nĩ gũkoragwo kumanĩte na ũndũ wa mũndũ gũthoma na kũmenya maũndũ ma Ngai precept cia Ngai kana ndiũrĩa precept ciĩtagwo atĩa reke tũthome hau nĩgetha tuone tondũ rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ maya ndimenyaga Thaburi 119 na kamũhari ka 114 rĩ tũigue kiugo kĩu nĩ kuuga atĩa tondũ wa mataro maku nĩ ndĩgĩagĩra na mbuguĩro na tondũ ũcio ngagĩthũra njĩra o yothe
ya urongo. Kwa ri mwathani arenda kuga atiriri ati tondu mundu gwitu akaja ati weri ni undu wa mataro ma Jehova agutara ri ni urigiaga na mbugwiro kana ukagia na ugi na nigetha wagia na ugi ri andu aya mahenanagia ri we matire hindi magakunyitia na niguo gwiraga andu a rucini atiriri mahinda maingi andu mathia makanyitio ni andu ni anabia maheni na andu aria mararia maria mekwaria ni tondu we ni kwaga wagite kugia na mbugwiro ya ndeto iria mwathani arakuguriria na nduri hindi ungihota guthura uru angikorwo ndui ni uru ri nduri hindi ungihota kuthura. Mwandiki wa Thaburi ri ni aririe akiuga ati thiini wa Thaburi 73 ri ungiambiria kuma kamwari ga 13 17 ri mwandiki wa Thaburi ri ageretie gwiciria agathie mbere ya Ngai akinegenaga ni anugunaga ungithoma na hau mbere akoiga atiriri ageria gwiciria kiria gitumaga mundu wa Ngai athinike kana we ature eimite maundu mundu uria utari wa Ngai maundu make no kugacira aragacira wara mundu no kugacira we ageririe turire we koguo ni kari wira wa to gutura we muthingu no kamari ga 17 akoiga ati nginya riria ndathire hekaru-ini ya Ngai hendu athire niguo ageire na kuguririo ti hekaru ya Jerusalemu ni hekaru ya matu-ini agithie hekaru ngoro yake igitarwo ni mwathani akiuria atiriri irekero ria mundu ucio kana muthia wa mundu ucio mwaganu ri icio rona tararathimwo muthia wake niki muthia wake ni uriku akarikiriria ku akigia na gukuuka koguo ri ukarakara na hau no nguga atiriri ringi ni tunegenaga ukeyona mwathani ndagwikiire mwathani ndaigua mahoya na wara andu aria aganu no kugacira maragacira aria na matatinda makihoya niho mageirwo maundu niho megitiire na maundu we aturaga hoyaga we aturaga thaithaga Ngai uturaga njira ciaku cienungiriru ugathie mbere ya Ngai kunegena no Ngai angikuhe oguorio wandu acio akuonie muthia wao ndungicoka gutinda ukinuguna ndungicoka gutinda ukirira ukiendaga gutuika tao tondu wamenya mwathani ni akuguriria no nayo urendwo atiriri uthie hau kigongona-ini kia Ngai nigetha agutaririe ho akwire mundu tiga kunuguna tondu we muthia waku ri ni mwega nduhana muthia wa mundu ucio nduramenya kiria mundu ucio kiramukora koguo ari ithe witu ri reke mwathani atuteithie na ndiguthie na mbere handu hangi Ngai amurathime na tumenye wega atiriri ati Ngai uyu ri we ni arakorwo akimenya na ni atui na ni atuonaga na ti muri ang'uru no riu koguo na riona tandu aria oru maragacira ri menya muthia wao niki mwathani ni twagucokeria ngatho na ni twakurathima ni thengio ni undu wa wega waku no tugi waku ni twakuhoya Ngai ati uge no korani no menyo mwathani utuhe Ngai wakwa tuhe mbugwiro baba cia gukuigua Jehova riria watwira maundu tugakurana nigetha tukiona tukamenya ona tukiigua tugakurana Ngai na nigetha tutikanae gutahwo ni anabia mathara tutikanae gutahwo ni uge wa thino no tumenyege uria urenda tuikare na ithe tugaikara ho na nigetha tuture tugukenagia twacokia ngatho na twakurathima ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia itu twahoya na twacokia ngatho amen. Thank you pastor guturirikania horo wa kuhoya Ngai tuhe na ugi no menye na tuge na mbugwiro ni tondu tubatalitio nicio Bwana sifiwe hindi amure na maundu macio turagwo nikio kia Ngai ati maundu macio makiritio tonga wothe ona thahabu na mbeca na fedha tondu nicio cingikugitira giakurathime muno pastor na wike wega mahinda manito kinya mahinda ma kuheana na udikana he mundu wina uira ugenda kugana wira waku na kanitha. Okay, thank you. Kuhatire ni tukuheana indo citu na tukuheana uria tuheanaga no tuheane mbeca baribari kana uheane ceki ngoi kanitha-ini no ikorwo wi mucii no uheane na cash app ni $EGW2 kana uthie PayPal na PayPal ni link yo ni ya paypal.me/Ebenezer77 kana wandike ceki na umetume na 4 lita
na cheki mbere hau guo Ebenezer Grace Worship Center wiki bahasha na wiki thitabu ndio kuria marua ni 9118 Berea Road Baltimore Maryland 21236 ya murathime na mwike wega ni tukwita rwimbo ruru tutire kurinda kahinda karaya ndikana pasa ni kundeithia rwimbo ruru 340 340 kiroho ndikenagira Ngai ira wahonokirie Bwana asifiwe tukiheana indo iria turaheana tumenye ni kono gitoroketio ni Jesu wathi ungithie taru njera ino ya Baltimore ukora ni makiria andu igana riwe marabukirwo wai na ti othe mena mahitie katiguo ngi no ukora ingi mehandu ringi harari na ngui muranyitanirio na andu acio ona ra me Kenya makoro ringi hwaini muhurukite mukoro ni mundu rawo ne kunyite njohi agatembea na gwitiria ovyo koguo nowe mwathani akuhonoketie nikio wi hau koguo reke itwinire Ngai watuhonokirie na chorus no tuine chorus na kikivugo kia mugwanja nitugikire chorus pasa twetuni ni gati ndikenagira Ngai uria wahonokirie njikarage toro wa iguru ndikenagira Ngai uria wahonokirie njikarage toro wa iguru nanie ngoka nyume thino njikarage raine magegania mekwo thi matare mekwo nanie njiraga muthenya ndikane tigene mubango wa mundu na mwiro wake nanie ngoka nyume thino njikarage raine magegania mekwo thi matare mekwo nanie muthenya na utuko ndabago ibucia gisuranio wego rikikenia Ngai nikio ngoka nyume thino njikarage raine magegania mekwo thi matare mekwo nanie matarania makwa gerageyuria njikarage njuya tijikaga igai ngoka nyume thino njikarage raine magegania mekwo thi matare mekwo nanie kweyohania naria twetanirio namwe njikarage njuĩ guoya nĩiherithia ngoka nyume thino njikarage raine magegania mekwo thi matare mekwo naguo ũgemu wa igũrũ ũrĩa ndĩrirage njerage na raikari itarĩ na cuke ngoka nyume thino njikarage raine magegania mekwo thi matare mekwo narĩo igũrũ rĩgathuthwo ona thĩ ĩno ĩgakũnjwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa citũ-iria ciarĩ ngoka nyume thino njikarage raine magegania mekwo thi matare mekwo mwathani rogoco yoka nĩ mwarehe mĩhothi yanyu na rĩu nĩtũkũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũteithia ningĩ tũteithagia o mũthenya Bwana asifiwe niguo ndirikanaga o rũciinĩ ndokia na njĩra mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ ndirĩ thibitarĩ nduka nĩ rwathi wa thibitarĩ wakora mũndũ ũraheo irio wakora rĩngĩ mũndũ ũramũhe ndarĩ na patience ndarĩ na ũhoro wa gweterera arenda gũtũndĩrĩrio kanua angĩ mũndũ okaga akũrie kana iwe na ruo wona wagĩrĩire gwĩka ũguo akiga ndarĩ na ruo Bwana asifiwe no Ngai nĩatũiguĩrĩire tha na twĩ haha ti tondũ tũrĩ ega ti tondũ nĩ tũkũrĩa wega ti tondũ nĩ tũgũtwara ngari wega ti tondũ nĩ tũkũgerera mĩkũra-inĩ wega no nĩ tondũ tuatha na ũtugi wa Ngai nĩkĩo tũkinyĩte haha na nĩkĩo na hĩndĩ tũraheana indo citũ tũraheana nĩgetha cithiĩ wĩra-inĩ wa Ngai nĩgetha andũ aingĩ mamenye ũhoro wa Ngai nĩgetha ona mamũgocage nĩgetha ona mahonokio nĩ Ngai Bwana asifiwe koguo ngĩra mũrathima inyuĩ mũheana na inyuĩ mũraheana na roho mwĩka wega mũkĩmũtungatĩra atwĩraga tũmũtungatĩre na tũmũtungatĩre na indo citũ to kũheana indo ciaku wĩ mũciĩ ona ũke wĩke atĩa
umutungate no tungate na indo ciaku na weka uguo ni kwigwatira kirathimo ikigima ngituhoe Ngai ni wega ni tondu urathimaga andu aku Ngai na ni mwene irathimo ciothe Ngai wa muoyo ni wega ni tondu ni turathimite ni irathimo cia na iguru ona cia guku thi ugaturathima mwathani tukiumagara ona tukihunduka ni wega mwathani tondu urathimite micii itu ukathima ciana citu athuri itu na atumia itu ona aria mwathani tucianairwo nao ona aciari itu Ngai ona aria mwathani Jehova tutirigainie nao ona tutindanagia nao tukiruta wira kana biacara turutaga Ngai ni wega ni tondu wega no tugi waku ni tumagara na twacoka ni tondu ni turathimaga Ngai na ni tondu mwathani ni turumbuyagia na maitho maku maritha ni wega Ngai ni tondu ni turaririkana andu ingi muno mekuria gwetagwo Gaza agiana matire na mehia na ni maninirwo micii yao na indo ciao Ngai no mwathani tutinirwo indo citu no Ngai ona tutinirwo ciana kana andu itu Ngai ni tondu wa tha ciaku nyingi tukamkuhoya mwathani no andu acio me bũrũri ũcio Ngai ona acio me kũrĩa Ukraine makorwo makirwa bara mataramenya ni aimire na ku Ngai ungimaririkana Jehova Ngai mwene hinya wothe we muiguatha we ithe witu Ngai ndiko ni tha wi matu-ini Jehova umaiguire tha uguo tuiguire tha ona macokerie thayu ni magetha mahote kumagara mahote kurima mahote kuhanda mahote gwikira maundu matekuhoya andu aya angi Ngai ni wega ni tondu wika maundu manene ona makiria matukuhoyaga ni tondu wi ithe witu Jehova mwathani mahinda mari tuka mbere yaku na nituheanithia mwathani turute imwe irio turathimite nacio na twakuhoya Ngai urathimanaga Ngai ungituika wa kurathima indo ici cihanwo ni andu aku Ngai ungituika wa kurathima wira wa moko mao ungituika mwathani wa kutumatirira githiri Ngai atikire moko mahutia mwathani gatuika kirathime Jehova na cindo ici mwathani wira cikwathiririo cirute Ngai reke ungituika wa kugacira nigetha mwathani turia kwiturire gocagwo Ngai ikaro mwathani twita tutanyaga ni turiaka Ngai reke mwathani guko gwaku mwathani kurute wira ucio Jehova nigetha andu mwathani makionera wira uraruta makagoca ritwa riaku Jehova na uria mwathani matari mwathani woheanaga indo ciothe uromaririkana na uromatuo gututugite andu aya maku maheana Ngai ndukanareke makaga kana makahoya kana magakomba tondu mwathani uguo niguo gwitikio-ini giaku Ngai reke mature maheanaga ni tondu mwathani umetete kirathimo ni tondu mwathani ni makuhuana ni tondu wi Ngai wa kirathimo ni wega mwathani ni gutoro mahinda maya twikirike service no mwathani turahoya gukorwo gwaku mwathani gutwara hamwe na ithu ututhie na mbere na gutirira githiri giaku tukiumagara tugicoka micii itu wiki mbere itu tukamena na moko-ini maku Ngai nigetha umirathime kuria turutaga mwathani uthie na mbere na gutuma mwathani tukuone ugituhe wega waku Ngai ona tukiraniria na andu Ngai reke mwathani andu mangiona utheri waku thiini witu mwathani ndukanareke subira tukorwo twinaguo ukorwo thiini witu mwathani ugatuika wa kuhuahua tondu niwe twiraga atiriri Ngai ati mwathani ithuĩ cumbi wa thĩ na ati cumbi ũngĩaga mũcamo rĩ ndũrĩ na bata rĩngĩ Ngai ndukanareke cumbi ũcio ũkorwo wĩ thĩinĩ witũ Ngai wa kĩroho ũkahuahua ĩtĩkĩra gũtũteithia mwathani ona gũgũtungata ona mwathani tũteithie mwathani kuguanagira tha ona gũkwenda makĩria nigetha mahinda marĩa ũrĩũka mwathani ũrĩkora andũ mwathani mehandĩte wega makĩruta wĩra waku Ngai gĩtũrathime no tũriĩre na maitho maku marĩ tha na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo anacokia ngatho amen naguo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroge nĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene amen tegwa mũrathima thiĩ mwatungatĩre Jehova amen